Mwitagwo Njĩtagwo Peter Karani. Peter Karani. Twina mundu gwitwo Peter Karani kuma kuria kundu gwitwo Tharaka-Nithi. Tharaka-Nithi nikuo umite. Nikuo wikaraga? Tharaka-Nithi nindaumire kuu. Ndutaga wĩra kĩbarũa gũkũ Embu. Gũkũ Embu. Koguo Embu no haha. By the way Embu no ni hakuhĩ mũno nĩ kĩndũ ta ithaa rĩmwe ũguo gũthiĩ. Nĩretigu nĩ mathaa merĩ ũguo. Mathaa merĩ. Mathaa merĩ tondũ mathaa merĩ. Nakuo Tharaka-Nithi nĩ ũgũthianga. Tharaka-Nithi nĩ kũnene. Nĩ ũgũthianga. Karibu sana na wĩigue wĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Ngũnyite ũgeni we ũrathikĩrĩria harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ, ngwĩra nĩ tũkwendete na wendo wa Mwathani na ngũicĩra mũthenya mwega na mũthenya ũyũ twaũrathĩra. It's gonna be a blessed day. One mũthenya mũrathime na hatirĩ gũtanganja na nĩ wega ũkaragĩria mũthenya waku na nĩ wega ũkaragĩria situations ciaku na gũikaranga ũkaigia atĩ anga he mũrimũ atĩ nĩona ng'ania witũ anga nĩ arwarire anga mũrimũ atĩ mũrimũ ũyũ atĩ nĩ witũ mũrimũ ũrĩkũ. Maũndũ macio wacoka gũkoragwo ũkĩaria kanua nĩ karĩ hinya wa gũkĩria maroho macio ma mũrimũ ũcio ũthiaga ũkawĩta magoka thĩinĩ waku. Aragia maũndũ mega reke kanua gaku koimage only good report, positive vibes o mũthenya na o hĩndĩ no kwaragĩria situation. Maandĩko matwĩra atĩ nĩ ũgatũma Ngai nĩ agatũma ũtheke rĩngĩ na Ngai nĩ agatũma ũtheke rĩngĩ na wanĩrĩre nĩ gũkena. This is a blessed day. Na he mwanake wĩtagwo Roba kende mwĩta mwanake ũranyandĩkĩire message nĩgũcia nĩ akũrĩa ndikane gĩthũngũri kanĩku ndamũrora mbica ĩyo ndĩraririkana o rĩmwe he hĩndĩ ndendagia thimũ cia guoko gwa kerĩ tene we o gatene mũthoni kwarĩ tene ũhoro wa kĩndũ mwaka wa 2003 ũguo 2004 na Roba niwe wathondekagĩra thimũ ekũrĩa Ruthuri. Mabundi mothe ma thimũ mũgeithĩke na endia othe a thimũ mũgeithĩke na endia othe a accessories mwambĩrĩirio nĩ Steve wa subscriber na Job mũgeithĩke. Rĩu nĩguo ndĩraririkanire nĩ ndendagia thimũ icio na no iria ciarĩ cia kũhihinya ciarĩ cia batoni. Rĩu kĩrĩa ndekaga ndacigũra ngacoka ngekĩra face njerũ na ndiakĩrĩ na nduka yakwa yarĩ paper bag. Na rĩu ndaikaraga ndaigua he mũndũ ũrenda maũndũ nĩ maritũ no Ngai nacoka agateithia andũ ake. Robert ũgeithĩke na ndĩranyitire ngeithi ciaku kuma kwĩ Nungari. Na rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka nĩ tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ na nderwo nĩ kũrĩa Ikino Mũtũya arehe butchery ĩtagwo Covenant Butchery Hangigĩ wa Mũthotho. Thimũ ngeithi ciaku nĩ ciakinya no nĩ ngeithi dry fry tondũ hatikĩrĩ ona nyama na kuma kũrĩa ndwakĩriko kũrĩa Gĩthũngũri kwa Mheshimiwa Nungari ararĩ mathika ma Njũrũga wa Ndũra ũroragirwo nĩ Kanywanji kũrarĩ na gacira no nĩ karagĩthirire. Andũ a kũrĩa Kiriko nĩ mwageithio nĩ Mheshimiwa wanyu mũtaraji wa Women Rep Mheshimiwa Nungari. Alright, weje ngora rũgama kĩrĩkũ we rũgama kwanyu nyũmba ĩtiguo ajiri kwa nyũmba. Alright, rĩu Jesse Chege Silver Mist Garage bypass Rwai ũroiga mwĩchonjo na nĩ mwendete kameme. Mwangi wa wendani Gĩthũrai Gĩthumu Kandara loud and clear. Rĩu hatarĩ ũndũ tanganja nĩ gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ no mbeca ciaku ndĩrenda gũkũririkania tondũ niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na ndona channel nĩyoka eharĩrĩirie nĩguo gũtũmũrĩka. Ndĩrenda tu o gũkũririkania paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 700,099. Haha nĩho ũraruta mbeca cia gũcenjia mũtũrĩre ona cia thigũkũ na he mũndũ ũmwe handũ ha 300,000 egũthiĩ na 350 nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo bacici ya thigũkũ. Hau nĩ hega
bas koguo ndĩrenda wĩke oya thimũ yaku igĩra harĩa ha M-Pesa paybill number 700,099 account name Kameme amount 100 rĩu rĩ my brother kuma kũrĩa Tharaka-Nithi gũkũ no rĩu akoragwo o haha Embu na ũnjĩrire rĩtwa rĩaku wĩtagwo Mbĩtagwo Peter Karani. Peter Karani Samuel. Karani. Na Peter Karani gũkũ na kuma o kũrĩa Embu. Nĩ kurĩte Embu? Embu ũtukũ gũtiraura. No nĩ gũkoretwo gũkiura wiki. Kũu mbura nĩ nene. Kũu mũbandaga kĩ? Kũu niĩ tuge niĩ ndĩnjaga irĩmĩtwo. No rĩu wona makĩbanda kĩ kũu? Mbembe na mboco. Na mboco. Arĩa ingĩ bakarĩma mĩraa. Kwĩ mĩraa na mũgũka. Mũgũka rĩu. Mũgũka. Mũgũka nĩ ici ciĩ tũhuti. Mahuti. Mahuti. Haya. Ucio nĩguo mũgũka. Mĩraa nĩ ĩrĩa. Nĩ ĩrĩa kamũtĩ karaihu. Mĩkori. Ĩyo nĩyo ya Mĩrũ rĩu. Ĩyo nĩyo ya Mĩrũ. No Embu nĩ mũgũka. Nĩ mũgũka. Nĩ ĩrehagwo nĩ Probox. Ĩni. All right. Na twĩna Peter Karani all the way from Tharaka-Nithi no arutaga wĩra kũrĩa Embu na okĩte nĩ tondũ wa gwetha mũciari wake. Nyita ũgeni we ũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ, asante sana na nĩ njũĩ Ngai akĩrĩ o mwega na nĩ agwĩkĩte maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Kuma ĩrĩa tũrĩgaine mũthenya wa Saturday ndũngĩaga kĩama Ngai akũringĩire na gũkorwo twĩ muoyo, it's a blessing. Karibu sana. Na otoria twekaga manirira ma mbere ni manirira matangazo mwitaka ate manirira na Gĩkamba meta wata meta wa matangazo na ndenda tu ogukuririkania kwina broti oho ninge guririkanie twina indo cia kuria hot point na ni njui Ngai ni agwika maundu mega na maundu ma utugi. Farmhold Ventures Limited makureheire broti mwena uria wa makutano barabara-inĩ irako ya Keno Marwa 50 by 100 ni 250 na ici urariha rĩngĩ 50 ici ingĩ ukareha na mĩeri 6 kana mwĩrane ukuriha ihinda rĩigana atĩa no yage gukorwo rĩngĩ no urihe na ihenya kana rĩngĩ ucererwo thie mwanĩrie nao kwana mũgũnda nĩ Jumamothi na Wednesday ni kũrĩa Royal Doctors Plaza gorofa ya kerĩ mwanĩrie nao na kũrĩa Thika ni Maisha Heights Bad Flow 0704 554433 0704 554433 na kĩmandĩko kĩu nĩkĩo kĩ hau koguo ona no ũkĩoe screenshot maũndũ maku makorwo makĩrĩ chonjo. Rĩu oho njoke ngũririkanie atĩ maũndũ nĩ super na super 5 nĩkĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no wĩhotanĩre ing'otore kuma wa super 5 na ti ing'otore hũthũ na namba ciaku cingĩ match ithano cia super 5 kĩrĩa waigĩrĩra ũkũhũrĩrwo na maita 10,000 ciahana na 4 maita 200. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa lipa na M-Pesa paybill number 299555 account name wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithano harĩa ha amount wĩkĩre kuma gĩbaũ na no wĩkĩre nginya 1,000 shoke wikire rĩu pin yaku maũndũ maku maikare me chonjo. Mambo ni super na super 5 bas rĩu niĩ ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ ndona kwĩna kũrĩa nona kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Hot Step Holdings acio mena broti na nĩ broti cia 50 by 100 kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa na urariha na installment omdogo hanona harĩa barabara ya Thogoto 300 meters rĩu iko ni kwenda mũciĩ wa gũikara kũu nĩ kwega na nĩ ũratwarwo kahora na installment cia mĩeri 3 broti ya 50 by 100 na haha Thogoto nĩ ciringi 1.75 akorhe handũ ũrenda gwaka title deed ciĩrĩndĩ kwena ũgitĩri gũkũ nĩ kwega na beacon na broti na beacon na nĩ harĩ ndakwĩrire nĩ harĩ tofauti ya beacon na bacon no decide kũgũra beacon nĩ ya mũgũnda na no decide kũrĩa bacon mbeca ciaku koguo no nyende ũikare mwena wa beacons ndenda ũhũre namba ĩno nĩ 0723 30 95 56 0723 30 95 56 waranĩrie na Hot Step Holdings
na ngwĩcia kĩmandĩko kĩayo nĩ gĩgũkorwo gĩkiumĩra. Reke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na twaranĩrie na mwanake wĩ harĩa kuma kũrĩa Tharaka Nithi. No mbere yo nyambe ngũririkanie atĩ twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo twĩna nduthi, na nduthi ĩno nĩ o mũthenya nduthi. Ciringi ciaku gĩbaũ tarehe ciringi ciaku gĩbaũ. Tathi harĩa M-Pesa paybill number 77892, account name wandĩke rĩtwa bike, coke ũrũmanĩrie na bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 22. Nduthi ĩno no ũmĩendie 125. Nduthi ĩno no ũkorwo ũkĩneana ĩkũrehagĩre mbeca o mũthenya. Nduthi ĩno no wĩyandĩke, ndũrĩ ũndũ ũregete, no wĩkuage nayo. How low can you go? Karithi mũndũ gwĩtwo Karani rĩu rĩ ũkĩte gũkũ ũgĩetha mamu wanyu na sister ciaku. Sister nĩ ĩmwe. Sister yaku ĩmwe. Mamu wanyu etagwo ũ? Agnes Nyawĩra. Agnes. Na tũraria na andũ a kaunti ya Nyeri harĩa tũtaramenya nĩ ha exactly. Kana mũndũ gwĩtwo Karani nĩ ũraririkana nĩ exactly? Aca. Nĩ Nyeri County. Nĩ harĩ mũirĩtu wanyu wetagwo Agnes Nyawĩra akĩhika kũndũ gwĩtwo Tharaka Nithi. Nĩtiguo? Ahika Tharaka Nithi agĩthandũka kana ka mbere getagwo ũ? Caroline Wambui. Caroline Wambui. Caro Wambui. Wa kerĩ niĩ rĩu Peter Karani. Peter Karani. Wa gatatũ Patrick Ndirango. Patrick Ndirango. Rĩu hatirĩ kangĩ. Caro Wambui atuĩtwo ũ kana ahikĩte na mamu wanyu? Rĩu hau niĩ ndingĩmenya tondũ nĩ maũndũ twakorire. Cũcũ wanyu ũgakũrĩa Tharaka Nithi etagwo atĩa? Cũcũ ũrĩa ũciarĩte baba wanyu? Ũrĩa ũciarĩte baba etagwo Rwanda. Koguo nĩ kũhũthĩrĩire Wambui atuĩtwo mwena ũrĩa wa Nyeri. Ngũbundithia ũrĩa gũthiaga. Kana Wambui agĩtuĩtwo ũ? No, atuĩtwo na gũkũ. Na gũkũ Nyeri. Tiguo ndĩrakiuga. Wambui. Na Ndirango atuĩtwo gũkũ Nyeri. Gũkũ Nyeri. Alright. Rĩu ndĩrenda kwaria na family ya mũndũ ũgwĩtwo Ndirango na Wambui akũrĩa Nyeri, tondũ ngwĩhoka mũthuri ũrĩa waciarĩte Nyawĩra etagwo Ndirango na nyina wa Nyawĩra etagwo Wambui. Na rĩu twĩna mwanake wĩ gũkũ etagwo Peter Karani. Peter Karani we ũtuĩtwo ũ? Nĩ tuĩtwo na gũkũ Meru rĩu. Ũtuĩtwo kũrĩa Meru. Alright. Rĩu koguo twĩna andũ ndĩrenda kwarĩria family ya ĩkũrĩa Nyeri na Nyawĩra, Agnes Nyawĩra aciarĩirwo kuo kũrĩa tũramenya nĩ ha exactly. Na nĩ njũĩ nĩ mũratũigua. Caro rĩu Wambui we nĩwe warĩ sister ya mũndũ gwĩtwo Peter Karani na Patrick Ndirango. Ndirango akoragwo kũ? Ndirango atigirwo nake. No njĩrwo nĩ mayango. No njĩrwo nĩ mayango athomere wake. Nĩaiyĩrirwo. Iwanko wa mwena wa Nyeri. Mwena wa Tharaka Nithi. Alright. Koguo we ndarĩ na kũrĩa Nyeri. Aca. Mũndũ gwĩtwo Agnes Nyawĩra mwathire na Caro Wambui kairĩtu gaku karĩa karĩ gakũrũ na mũgĩcoka kũrĩa mwacokire na Nyeri ũgĩtiga mwana wĩtagwo Peter Karani. Na mũthuri ũrĩa wakũhikĩtie etagwo Samuel Kimathi. Kimathi atũire kũ? Na pasire. Kimathi akuire rĩ? 205. Na mwakĩrĩ wanene? No ti mũno. Niĩ tuge mami akĩthiĩ ndarĩ na mĩaka 8. Mamu wanyu athire rĩ? 201. Alright. We wahikĩtio nĩ Samuel Kimathi na mũgĩthiĩ na kairĩtu getagwo Caro Wambui kairĩtu gaku. Gũcoka gĩtiga mũndũ gwĩtwo Karani, Peter Karani na Patrick Ndirango nĩ inyuĩ tũraria ũhoro wanyu. Gũkũ nĩ kwa Njanjo na twĩna mwanake ũgwĩtwo Peter Karani na arĩ gũkũ. Na ngũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri 11 mũthenya wa Njanjo na tũthiĩte oro wega. Yaya gũkorwo nĩ ũratũigua mwĩ kũrĩa Nyeri family ndagweta.
Mũirĩtu wanyu wĩtagwo Agnes Nyawĩra ahikĩte kũrĩa Tharaka Nithi, ahikĩtio nĩ Samuel Kimathi. Nĩ arĩ kairĩtu getagwo Wambui, Kara Wambui, agĩciara Peter Karani na Patrick Durango. Aya, nĩ njũĩ nĩ mũkũnjarĩria. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook ya Nyari Original nĩ harĩ namba ĩ hau, no kũnyandĩkĩra. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũtũma kũrĩa kwa Ing'otore, tondũ nĩrenda gũkũhe paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra njenga nĩ ũkũmĩonete nĩ 700,099. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ 700,099. Koguo ndĩrenda wĩharakishe na nĩnjũĩ nĩ ũkũreherwo gĩbandĩko kau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kajim. Atĩ gĩbanga etagwo 700,099. Gwĩciria Kajim nĩwe wĩ kũrĩa igũrũ, nĩwe gũkorwo akĩharũrũkia nyamũ ĩyo, na ũndũ ũrĩa ũreka ũraingĩra thĩinĩ wa nĩweyo lipa na M-Pesa paybill number 700,099. Account name wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100 ya gũkorwo mũthenya waku nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. This is your day. Githĩ ti wega? Bas, rĩu ndĩrenda ucheze kama wewe rũciũ nĩ thigũkũ njenga, na thigũkũ yagĩraga mũndũ ena mbia mũhuko, na kwĩna thigũkũ ingĩ kadhaa, na hena gũcokia ciana thukuru, na hena kũrĩha nyũmba, hena maũndũ maigana ũna. Maigana rĩaku ũrĩkĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 700,099. Account name Kameme, amount kĩra 100. Message ĩrĩa ũgũcokerio yandĩkĩtwo sauti poa. Twĩ hamwe twakĩrĩkia ũhoro ũcio, na nĩguo twarĩrĩria na mwanake wĩ harĩa ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio. Ndĩrenda tu gũkũririkania Hot Step Holdings mena mũgũnda haha kũrĩa gũgĩtwo Thogota. Thogota Mũtarakwa we nĩ ũkũĩ? Thogota Mũtarakwa nĩ kũndũ kwega mũno. Broti ici njenga nĩ cia 1.75. Broti ici ũrarĩha na installment cia mĩeri 3. Akorwo nĩ ũkwenda gwaka njenga, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩbanga tũndũ twa mũthemba ũcio, thiarĩ Thogota Mũtarakwa. Haha nĩ Kikuyu. Hũra namba 0723 30 95 56. Hau nĩ hega. Alright, na kĩbandĩko kĩu ndiũka gĩkuo njenga na gwĩciria Kajim. Kau Kajim thikũ ici gathũkĩte mũno, nĩ karehe gĩbandĩko kĩu, ũguo nĩguo ũgũthiĩ. Gĩtwarie na mwanake ũyũ. Nĩ mũndũ gwĩtwo Karani. Rĩu rĩ, we ũtũrĩte rĩu ũtarĩ na mami? Nĩ tũrĩte na mami mĩaka yothe. Kwandĩka house boy. Kũrara nja. No tũrĩ ndaingatirwo Meru. Tondũ waingatirwo Meru? Nĩkĩ? Kũrĩa gũtikoragwo na thayũ. Kũrĩa gũtikoragwo na thayũ. Nĩkĩ? Tondũ rĩu ndandia gũkua rĩ, tũkĩrwo twethe mami. Rĩu ndenda ũrute hundi ĩyo. Hundi kĩu wĩkĩrĩte mũtwe? Ndenda ũrute mask, harũrũkie mask hanini ũguo, nĩ gũcoka ũmĩcokie. Ũcio nĩwe mũndũ gwĩtwo Peter Karani na aretha mami wao. Rĩrĩa mũciari egũkua, mũciari wa mũndũ, ciana nĩ cionagio mwaki, cikoragwo ihana thwariga werũ-inĩ, na Karani nĩ akĩgereire maũndũ maritũ. Na Karani arenda kũmenya mamu wao mũndũ gwĩtwo Nyawĩra athire kũ. Sister yake Kara Wambui arenda kũmenya kĩhumo kĩao. Karani, rora kamera ĩno, warĩrie mamu wanyu Nyawĩra na mũndũ gwĩtwo Kara wanyu na cũcũ wanyu na mama wanyu. Na rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Wako Hasũra tu. Embu? Rĩu wĩkaga atĩa hasa? Tuge no wĩra ũrĩa ũroneka tu. Nĩ ũikaraga kwao? Ploti. Ũgakombora? Na wagĩire andũ? Ndarĩ nao, lakini nĩ twahĩtanirie. Tondũ rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũrĩa gũtwara cai, soda kwao kũrĩa kwa mũirĩtu. Rĩu rĩrĩa nawerire ndĩna thĩna, ndirĩ na aciari rĩ, mũirĩtu akerwo rĩu tondũ mwanake mũyũ nake na gũtirĩ mũthenya tũkanyua soda rĩ, ũtikũika wikĩte. Na rĩu rĩ, mũirĩtu warutĩte kũ? Waku Embu. Nĩ Mũembu? Nĩ maciarĩte? Kwĩna kana kamwe na njiare mami.
Ũgĩtuanya wĩra. Ndamwĩta Joy. Ni tondu na alinioya na Njoire ni athie. Akania Joy akaenda. Ni ndamuruta rĩtwa rĩu Joy. Ambotige wetire u Joy. My mom. Uyu Agnes. Na rĩu ningĩ no atĩroiga agĩkũ enjoy ũgĩthie. Ni ndamwĩta Joy. Nĩ ũndũ wa gũkũ enjoy. Rĩu no wa enjoy mamu wanyu kana mũirĩtu. Tukona guo narĩ na thĩna nĩ kwari na thĩna mũciĩ ũcio rĩ. Nĩ twatigirwo toro. Tuna my brother. Nĩ wetire kairĩtu Joy. Nĩ tondũ wa enjoy ro. Rĩu ekogorora kamera ĩrĩa ai. No ũndũ ũrĩa ngwenda wĩke. Ndũĩ kĩrĩa gĩatũmire mamu wanyu athiĩ. Aca. Na tũtingĩmũtuĩra. Maũndũ nĩ maingĩ. Ndĩtiguo. Na niĩ no nyende ngoro-inĩ yaku muohere. Nĩ mũrekerete. Nĩ mũrekerete. Bas no mwĩre nĩ wa mũciarire. Tarora haha. Ũmwĩte Nyawĩra na sister yaku Wambui. Agnes Nyawĩra, my mom. Ndakuhoya arĩa ũrĩ ũke tũre thigũnkũ tuikare hamwe na tũhote gũteithania. Ndahikania mũirĩtu atimbendaga tondũ ndirĩ na aciari, ndirĩ na mũndũ wa kũnsupport, ndũraga ũguo na mathĩna. Tũraga na mathĩna tondũ ndirĩ na mũndũ wa kũnsupport ndĩ thĩna-inĩ. Ona arata nĩ bande. Ona ũguo nĩ nyũmba ndacererwo nĩ kũrĩa. Ndirĩ na mũndũ wa gũkobithia mbia. Ndagũkũromba gũke tũteithanie, ũndeithie ũrĩa ũkũhota. Ona kũu ũrĩ to nginya njũke kũu bata ngorwo ndĩ na imani. Caroline Wambui sister wakwa ũrĩa mũkũrũ, nimekuomba mahali huko kuja. Mimi sina makosa, hata wewe una makosa, nimemsamea nyinyi nyote. Ukai tu. Ukai tuteithanie tu please. Ni ujikaraga hebu. Ukai. Ai taboki hau kana. Ũkuona mwanake agĩita maithori. Especially mũmĩrũ ti kwega. Naigua atĩ ahikia mũirĩtu nake ĩno thĩ ndiendagĩra andũ maũndũ mega. Ahikia mũirĩtu ũgatuĩka rĩu we tondũ we ndũkĩrĩ andũ anyu erĩ ũikare ũguo. Rĩu nĩ thota yagire. Rĩu no wende kũhikania. Rĩu anahikania rĩu rĩ. Rĩu no nginya wĩna maũndũ mathĩna maku. Rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũbangana na kanyamũ rĩ, tũkwamba twethe aciari na ithuĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũgũsupport. Ũgeka atĩa maũndũ macio? Ĩni tũgĩgũtwara. Nĩ mũgwĩka wega. Tondũ rĩu watuĩka njikaraga taũni rĩ, nĩ renti ndĩaga rĩ, na wĩra ũrĩa ndutaga nĩ kĩbaro rĩ, na andũ arĩa nĩ barenda cai nĩ barenda aciari akwa rĩ, bakanjũria kũu gwatigirwo rĩ, gwatigirwo nau arĩa batimbendagĩra wega. Rĩu ũgatuĩka atĩ rĩu ndũngĩhikania. Aca no nginya ũkĩhikania nĩ ũkũgĩa mũndũ. Twĩna mũndũ gwĩtwo Karani na mũndũ gwĩtwo Elena Gacomo. Thank you nĩ tondũ wa message yaku ũroiga can we uplift this guy? Yes we can. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũbanga tũndũ twĩrĩ tũigana ũna nĩ tondũ wa mwanake ũyũ. Ndĩtiguo? Rĩu Karani ndenda ũcoke mwena ũrĩa ũngĩ he Nungari na gũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Na niĩ nĩ njũĩ na arata akwa, nĩ harĩ arata akwa nĩ njũĩ mangĩnyitana tũgerie kana harĩ ũndũ tũngĩgũsupport kaũndũ kanini thigũkũ ĩno. Wĩkaga atĩa aca? Niĩ tuge nduta wĩra wa security company ta ĩno ĩ gũkũ. Ngandĩkwo ũguo ngandĩkwo ũtukũ.
Alright, kitwabe twethe aciari. Twabe twethe mamu wanyu. Gute tiguo. Na mwisho waku ni ukarikirira wega. Ni unyuaga kiumbuthuki, ni unyuaga njohi. Asa, arathigara ti nyawa na mirantire yaga. No weterera Ngai tuweke kwenda wake. No weterera Ngai. Alright, amba wabe ume tugubangana. Uthie mwena uria ungi he Nungari. Ucio ni mwanake na no mwanake. Wina miaka igana karani? 28. Uyu akiri mundu mwega biu. Wakiri mundu na ni urona ni riumba ria biu. Alright. Wai. Wabite kwamba gukirikiria hanini tondu ni nguiguite gitunguru ni kiarura mwena ucio kana charo ni kio cokete gukana miewan niguo warira gutire mundu urona. Alright. That's a very moving story he mwanake ucio na ni gwenda aciari a mwana muciari wa mwanake ucio mundu gwitwo Agnes Nyawira, please oka mwanake ona akimenya anko ao Karo, please Karo Wambui ni njui mwathire na mamu wanyu nawe Agnes wahikitio ni mundu gwitwo Samuel Kimathi ona ni akuire kugicoka ukiharagana uru muno. Alright, ndira tu ogukuririkania muthenya wa umuthi ugiingira thiini wa Hotpoint. Mona Hotpoint njego umuthi ungithie ni ugukora fridge, ni ugukora microwave, ni ugukora riko, ni ugukora ma TV maigana cia ICC 50 by 100 TV igana kia ni ugukora maundu maingi nyamura yetagwo toaster kuria kwa Hotpoint. Na Hotpoint makiri na duka kuria Garden City, Sarit Center, Village Market, Westgate, Likoni, Nyari na Rupi Mall. Na uririkane mena kitahitano kiretwo maisha motomoto kuria Hotpoint, wagura indo cia worth 10,000 shillings ukaheo point imwe ya kuigira kitahitano gya guthie thiguku ni utwarwo thiguku kuria Tatu Bay Watamu na kana ukorwo wina kindu gigwitwo ngari irehotanirwo kuria Hotpoint. Maundu ni hot na ni mahurite indo ciothe ithanwa 70%. Igira Hotpoint maundu maku maikare mechonjo. Ni ndira guthie mwena uria he mwari wa ithe witu na mwari wa ithe witu we mwega ndi mwega ritwa ri niwe witagwo Evelyn Nyari. Nyari muru witwo Nungari wa mani gasifu ni ciathira na ndona ni gitunguru ni kiambiria gucika guku muno ntwambiria gucokia kimira guku na ti wega riu ri Nyari kwanyu niku ni Eburu niguo gitagwo Eburu haha Ngong Girigiri Naivasha. Eburu Girigiri Naivasha riu ri mwaciaritwo muraigana turi atatu. Ni mutumia wetagwo Regina Wanja na baba wanyu etagwo John Kai etagwo John Amugune Amugune no ri yari yaku Kakamega Amugune no ame ithu tuli to pronounce ringi uru Amugune. Aya inywe moya ndwana guku Western itajira ikane kuri ritwa riri ritagwo Amugune tondu mugikuyu agwetaga to the nearest Kikuyu name. Tawa hata kwa igwa ndo magimweta Mugune. Amugune. John Amugune. Etiguo. Akehikia mamu wanyu wetagwo Regina Wanja. Regina ari oho? Asa. Ahurukire ri. Twedi ahurukire riri. O hindi wahurukire. Tuowanu. Tuowanu. Ndikwenda gukurituhiria uhoro. Riu ri mwaciaritwo muri atatu no mukuru. Ni brother yakwa. Witagwo etagwo Abbas Kidakwa. Kidakwa. Haya niwe wari mukuru. Agacokwo no ni nie Nyari Evelyn Nyari. Agacokwo no ni Margaret Njoki. Riu turetha haha turetha baba na Abbas Kidakwa na Margaret Njoki. We watigirwo we wiki na we niwe wi gatagati. Njuria kiuria ona kwa mundu ndakimenya baba wao no inyuĩ mwiragwo mwaciaritwo no ni baba ucio uyu
Okay. Na agithie na tweri. We watigirwo niki? Kana gwathire atia? Karingi ni kire utari kuo kana? Amagera hindi amagerire ndiari kuo. No ni anjokerire. Akirwo ambe onani kuria atwarire acio angi. Akiuga athire kwao Kakamega. Na nĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ gatagatĩ wa 95 na 96 na 98. Na wĩna wĩtĩkio atĩ nĩ tũkuona andũ aya? Nĩkĩo rĩu ndĩrakena nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio. Rĩu rĩ, ũtũrĩte ũtoĩ brother yaku na ũtoĩ sister yaku? Alright. Charo ndĩrenda o tu gũtarĩrio hanini. Ũyũ nĩ mũirĩtu wĩtagwo Evelyn Njeri, na maciarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Amugune. Thank you so much. John Amugune niwe waciarĩte mũndũ ũgwĩtwo Abbas Kidakwa, Evelyn Njeri na Margaret Njoki. Na mũndũ ũgwĩtwo Amugune ahikĩtie mũtumia wĩtagwo Regina Wanja. Na Wanja nĩ ahurũkire. Tũtũ tũgĩthiĩ twaiganaga atĩa? Tu brother akwa no ngari na miaka 5 na ucio ũngĩ 3. Alright, kwa wale ambao wanatusikiza kutoka kule ni Kakamega. Kutoka kule Kakamega tunatafuta familia ya mzee John Amugune ambaye alikuwa ameoa msichana Mkikuyu Regina Wanja. Regina Wanja alizaa watoto 3, Abbas Kidakwa, Evelyn Njeri na Margaret Njoki. Wale ambao wanatutazama kutoka kule Kakamega anajua ya kwamba hii program ya Njanjo huwa inawafikia kule. Ningependa tuwasiliane nanyi kama mnamfahamu John Amugune. Alizaa watoto Abbas Kidakwa, Evelyn Njeri, sasa tuko naye hapa, na Margaret Njoki. Sasa sisi Nyanja sasa nyinyi ndio tunatafuta. Na tuko na Njeri hapa, Evelyn Njeri, na inasemekana ya kwamba mlionana maikara ku Eburo. Walikuwa naishi kule Eburo kule Girigiri. Ndenda uharurukie urute maski yako hanini. Na nĩngwenda warĩrie ciana cianyu no kamwĩre ũtanaciarĩria. Ndenda rĩu nĩguo wĩharĩrie ũririkane no kũmerera kĩugwĩra ũmere mimi ndio Evelyn Njeri dada yenu umagweta githĩ tiguo. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Kamau Kamagĩra nĩndakuona. Na ndĩrenda tu ũgũkũririkania kũrĩa wa Super 5. Mambo ni super na Super 5 tondũ wake wahanania namba ciaku ithano na cia Super 5. Namba ciaku irahũrwo kĩrĩa waigĩrĩra kĩrahũrwo maita na 10,000 na cingĩhana na 200. Rĩu ndĩrenda we wĩke tondũ rũciũ nĩ gũgakorwo na grand na jackpot ya 300,000 Kenya shillings. Ndĩrenda wĩigĩre thĩinĩ wa Super 5 na ciringi ciaku iria ũkwenda kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 299555. Account name wandike namba ciaku cia mũnyaka harĩa ha amount wĩkĩre kĩrĩa ũkwenda tondũ mambo itakuwa super na Super 5. Kũrĩa kwa farmhold ũririkane atĩ buroti nĩ 250,000. Nona nĩ harĩa barabara ya gũthiĩ harĩa rĩu makutano marwa. Na rĩu nĩ haha makutano na barabara ĩyo nĩ ĩragĩtuo Duo na ici buroti ihutĩtie bara. Ndĩrenda gũtũma kuo kũrĩa gwa farmhold buroti ya 250,000 ĩno nĩ ofa ya thigũkũ. Ndĩrenda wanĩrie na ũkwĩtũkĩra 0704 554433 0704554433 maũndũ maku magĩikare wega. Na nĩ njũĩ andũ arĩa mũkoragwo kũrĩa Kakamega nĩ kũrĩa Gĩkũyũ na nĩ njũĩ nĩ mũkũnyandĩkĩra. John Amuguna aikaraga kũu na ni athire na kana gwĩtwo Margaret Njoki na Abbas Kidakwa. Hao ndio tunatafuta, na Evelyn Njeri yuko hapa niguo maũndũ makorwo mechonjo. Haya, oho niĩ ndikwenda gũtiga ta mwana wa Ngoriai Njenga niguo tũgĩthiĩ kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo karori gaitũ nĩtiguo. No mbere ya tũtanathiĩ gwĩcia nĩ maũndũ mothe nĩ harĩrie kũrĩa na everything tũtanathiĩ ndenda ngũririkania ngĩcoka ndenda gũkũmunda mbeca ciaku ciringi 1,000 nenge ciringi 100 Njenga 300 na ici
sorry MC Gitowero na ici nĩ mbeca cingĩgũcenjeria mũtũrĩre tau MC Gitowero tũngĩmũnengera mbeca ici no agũre speaker ciake cigana ũna rĩu koguo agĩtwo MC agatiga gũthiĩ arũgamĩte oro ũguo taitimu atĩ akoigaga iko up microphone ambĩrĩrie kwĩmanĩnjĩra wĩra wake ici nĩ mbeca njega cigĩkũgũrĩra gakari gaku ona yo thiage handũ ha kũdropwo nĩ nduthi no nĩ njũĩ Ngai nĩ agũthiĩ gwĩka maũndũ mega na ũrĩa ũngĩ wothe ũrathikĩrĩria na kwĩna thigũkũ rũciũ nĩ thigũkũ igana rĩaku ndĩrenda ũrĩoe na njĩra ya wĩtĩkio ũrĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 700,099 M-Pesa paybill number 700,099 nĩ weka ũguo harĩa ĩkuma message yandĩkĩtwo sauti poa rĩu draw hakuhĩ gũkiuma alright 700,099 na nĩ njũĩ ka Jim nĩ akũharũrũkia paybill number ĩyo alright rĩu ndĩrenda twaranĩrie na Evelyn no kamũira ĩyo nĩyo paybill number itũ alright aya Evelyn ndĩrenda warĩrie your sister na your brother na warĩrie baba wanyu nĩũĩ kĩbaruya marĩrie gĩthweri Mimi Evelyn Nyari nataka kuongelesha baba yangu John Amugune Abasi Kitakwa na Margaret Joki Kai mlienda wapi? Mimi nawatafutaga kila siku na sijawahi ona. Sasa mimi nauliza venye mnaweza kuja huku kwa Kameme kama mumeniona na mkikuja huku tutaonana. Kwetu kulikuwa Eburo huko pande ya Naivasha. Ndio maana nimekuja kuwatafuta tafadhali sana mkikuja mtanisaidia sana watoto wetu na baba yangu. Na mera mama aliniakuire. Tamwiritu ogwetwo Evelyn Nyari na egũkũ agaide mwere inye mutapreciate ga family nĩ kũrĩ rĩu ithenya inene mũno gap nene mũno itangĩhota kũihũrio nĩ kĩndũ oro gĩothe nĩ kĩo nĩ mũiritu ũyũ kana mũtumia ũyũ ndarĩ na thayũ no gĩthagathago na egũkũ kwa Njanjo reke ngũhe gacibu ĩno mũndũ gwĩtwo Nyari. Na kama mnatusikiza mahali popote mpo akina Margaret Njoki kutoka kule Kakamega, Abasi Kitakwa na John Amugune, tafadhali ningependa mwasiliane nasi hapa Kameme FM, tutaweza kuwaunganisha na huyu dada yenu na mtoto wako Nyari. Ndio wetegetie Ngai muno guoko gwaku kũrĩ nĩkũrĩkũ guoko gwaku kũrĩ ndũĩ nĩkũrĩkũ nĩ ndĩrakũ understand mathĩna marĩa ũgereire tiguo cokia mask rĩu rĩ tondũ Ngai haha rĩ na akoragwo kũndũ guothe rĩu nĩ haha rĩ we ũkũmwĩra atĩa haha guoko gwaku mwĩre na ti wambĩrĩrie kuuga atĩa o rĩngĩ nĩ tuoka aya haha oya guoko gwaku kũrĩ mwĩre ũrĩa ũkwenda. Niĩ Ngai ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ o ta ũrĩa gwakĩire mũthenya ũmwe ciana citũ igĩthiĩ rĩ ndĩrenda ũkĩithio ũngĩ wa kuonana tondũ we Ngai nĩwe ũĩ ruo rũrĩa ngeragĩra na tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga nĩ njũĩ ũyũ no hoti ciana citũ ciũke tuonane ndakwĩrire ndũkanareke ngakua itarĩ ndamona kana o makue na nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkahingia ũguo kĩhingĩrie rĩu mathĩna maya tũraga namo mathire ma kwĩyũria mami agĩkua ciana igĩthi tigwo ndĩika na tondũ nĩ ũnjiguaga rĩ marehe tu. Amen. Amen. Nĩ aigua we Ngai nĩ waigua kĩrĩro kĩa mwana ũyũ warehe ciana ici ithuĩ tũtikoya ngumo na ũgoci nĩ ciaku ithuĩ tũkwenda ũkĩrathimo. Amen. Aciari gaitũ thiumĩrĩte ũguo ũcio nĩ Nyari kuma kũrĩa Girigiri na nĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio. Njagana igũrĩa kũhana ũcio ũngĩ tũmũrĩkĩrie kana twambe tũheane nyamũ njega nĩ wega kwarĩria andũ mũciĩ na ndĩrenda gwĩkĩra challenge harĩ mũndũ wothe ũterĩga kwarĩria aciari onokorwo ndũrĩ kĩndũ please arĩria aciari nĩona he ciana iretha aciari na onokorwo ndũrĩ kĩndũ
thiĩ waranĩrie nao na thigũkũ ĩno wĩinũke. Na nĩngwenda kuuga ũhoro wĩgiĩ Njenga, ciana iria aciari arĩa especially atumia a maitũ nĩngwenda mũthikĩrĩrie tondũ haha hena thĩna, na nĩkĩo ũrona ciana irakua premature death nĩ tondũ wa kĩ? Ciana iroka charo ikerwo baba wa ikambĩrĩria kũgayanio ũrĩa inenehire, kerwo baba wao ndarĩ hakiri na ndeciragia wĩra wake no kũnyua. No mũthuri ũcio nĩwe ithe wa ciana irĩkũ? Mũkambĩrĩria kũgayũkanio, koguo ciana ikambĩrĩria gũbindwo na maũndũ maya, koguo ciana ciĩ gũkũ mũciĩ Nairobi igĩcoka mũthiĩ gĩcagi, mamu wao akamba akagũthwo kĩndũ ta ngiri icio, gathe gakahũrwo merĩ kanyue thigara na gakerwo Nairobi nĩ kũũru mũno. What happens? Mũthuri ũyũ ndĩraciarĩtwe mũkũrũ ũguo nĩoĩ mwanengera nyina mbeca nyingĩ na mwatiga mũthĩ atarĩ kĩndũ, kana yo rĩngĩ ta 300 no iria iheanĩirwo hitho-inĩ. Mũgĩthiĩ ũguo mũkũrũ wakwa igate ona gũtirĩ cukari, mũkũrũ wakwa igate agakĩ 300 magakinyĩrwo, mũthĩ akambĩrĩria kũhinyĩrĩrĩka, no ciana icio agacikas mũkirakirĩte ciana icio itwarithĩtie ngari na gũkũ bara ikaharagana nĩ tondũ kwĩragwo tĩa thoguo na nyũkwa matukũ maku meke atĩa maingĩhe magũtũra gũkũ thĩ. Koguo rĩrĩa waga gũtĩa mũciari ũkambĩrĩria gũthiĩ kũruma baba wanyu ũkĩmwĩraga atĩa ngakũigua atĩa ngohutĩtie mami. What happens? Kĩondo gĩaku kĩa mĩaka nĩkĩo gĩthiaga Njenga gĩgathiĩ gĩkoywo mĩaka igana ũna, mĩaka yaku ĩkaiywo kono rĩngĩ ũtigĩtie kĩndũ mĩaka 40 kana 35 ũgathiĩ ũkaharagana. Koguo nĩ wega aciari erĩ tũmatreat the same, we ndwarĩ ho kũrĩa marutanire we ona ndũĩ. Na wewe mũciari nyina wa ciana ici kĩrathimo kiumaga he mũthee, reke ciana ici irathimwo nĩ awa nĩ baba wao. Koguo tũtige kũgayũkania ciana. Na we ũrathikĩrĩria, please wainũka ũthiĩ ũgeithia aciari tiga kũmaigana wasi twaranĩria. Nina ndathiĩ kũheana kĩrũ gĩgwĩtwo kĩ? Kĩrũ gĩgwĩtwo karori getagwo Daina, na we nĩwe ngũcoka ningĩ hũrĩre thimũ ithaa rĩu rĩngĩ ngũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo mũthĩ so athondekete microphone ĩno wega mũno rĩu. Koguo